Inoro. Inoro. Wamuira thiete kuria gwa PCF reke twabe tugeithio ni mugendi wito muthenya wa umuthi turenda kumagara moja kwa moja tuguthuke kuria University of Eldoret na nitugukirwo me campus maita meri na nitugukorwo twina murutani ni kuri Eldoret campus na negutwira horo wigie campus iyo ingi yao makiri nayo nigetha njoke nyambe njuke gwa PCF. Good morning sir. Good morning to you, Jeff. Mwarimu we mwega? Ndi mwega ndi na kauru. Andu no uramathomithia? No turamathomithia. Nigetha tukihigie uria tugibatie gukorwo tugika. Guthondeka workforce ya bururi uyu. Yes. Karibu sana. Nigwenda ugeithie muthikiriria no mwire maritwa maku no gitwire horo wigie ndiramenya kwina mena August intake gukorwo igithi na mbere na tukeri horo wigie CUPS badaye no abo mugeithie no kimwire witagwo atia mwe campus igana nigetha tuone ni atia. Thank you muno. Yes. Muthikiriria wa Inoro FM nindakugeithia rucini ruru na nigikeno gukorwo tukiaraniria nawe rucini ruru umuthi. Otoguo mwakeigwa ritwa riakwa njitagwo Ndagitari Heka wa Kamau kuma University of Eldoret de murutani ku in a department of Food, Nutrition and Consumer Sciences shukuru-ini wa Agriculture in University of Eldoret. University of Eldoret in a campus igere. We are based within Eldoret. To a main campus ikoragwo about 9 kilometers kuma town ya Eldoret on Ziwa Road. Kuni kuto hostaga programu nyingi citu undergraduate postgraduate programs oria tugikorwo tukiaragia. Then ni turi na Eldoret City campus na City campus hostaga program kana programu iria cikoragwo ciku muno ni diploma arafu ni tukiri na certificate courses na we also have aria maragika postgraduate muno arutwa aria maumite na nja wa bururi kana aria mema wira-ini aria makomagika muno kindu twitaga online kana blended learning. Ni ikoragwo ci hosted town campus because of ease of access ugikorwo magikinya hau raithi. Karibu sana. Ndagitari Heka Kamau kuma kuri University of Eldoret niwe tugukorwo twinake muthenya wa umuthi na tugukorwo tukiaria horo wigie CUPS na ni tuonete ni maretanire na ndagitari ni gugitwira uria magukorwo magibanga muthikiriria icio ni kana ucio ni mugeni witu reke nyambere hiuke kuria kwa andu metagwo PCF tumetaga Policy Holders kana Policy Holders Compensation Fund. Mundu ni ayuragia terere tondu ndagata insurance ire kabuni ya insurance egegware ni goranako no thirikari kuhitukira ministry ya kigina kuria gugwitwo treasury ni makoragwo maromboetio uguo na makambiriria Policy Holders Compensation Fund PCF na yukaga kugitira policy holders na gukorwo makimarugamirira kibesha angikorwo kabuni ire maigithitie nacio ni ciagwa na tene maraheanaga ciringi 250 no thutha wa review riu maraheana ciringi 500 nigetha ndugakorwo wi handu haceke indira ngari ya mundu ingiguthwo na kabuni yake korwo under receivership no nyitwo ni mathina maingi na mathina macio ni mathina ma meciria kwiyuria guikara atia wasiwasi muingi no riu kuhitukira PCF Policy Holders Compensation Fund we muromboia tariwa ndora mari na United Insurance Company, Explico Insurance Company, Invesco Insurance Company, Trident Insurance Company riu ni mararihwo ni PCF. Urafatara guthi na ID yaku kana kifande, pin ya KRA, proof of policy na supporting claim documents. Nigine turoria muingi na njira nene muno ukorwo riu ugithie kuria kwa www.pcf.go.ke nigira bani 0794 582 700 Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. Waigwa uguo kamenya ni kwega na riu ni thaa igiri na hitukitie ndagika oro 18 tugukucokereria na Ndagitari Heka wa Kamau. Riri ni thaa ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro.
ndagĩtarĩ tatwĩre atĩrĩrĩ kũrĩa kwanyu University of Eldoret no tuhe karũgano kanini kamĩgie yambĩrĩirie rĩ na tukĩmĩmenya nĩgetha tumenye kana nĩ ya oya kũu Eldoret kana yamũkagĩra andũ akuma na nja. Thank you muno. Yes. Nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu nĩ wega mũno andũ mamenye University of Eldoret nĩ institution ya mũthemba ũrĩkũ. University ĩno yanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1946 na hĩndĩ ĩrĩa yanjagĩrĩria rĩ yanjĩrĩirie ĩta center ya mũkoroni hĩndĩ ya koroni gũthomithia community tondũ harĩa tũkoragwo kũrĩa Eldoret rĩ nĩ kũrĩa gwĩtagwo nĩ food basket ya bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ manjĩrĩirie kituo gĩa gũbundithia akulima ũhoro wĩgiĩ farming na maũndũ ta macio na rĩrĩa yathire ĩgĩkoragwo ũguo nĩ yathire o ũrĩa twagĩa na independence arafu ĩgĩgĩtuĩka Teachers Training College ya Moi. No tondũ ũrĩa gũgĩthiĩte gũgĩcenjetie rĩ na demand ya mathomo ĩgathiĩ garũrũkĩte ningĩ nĩ yathire ĩgĩcenjia ĩgĩtuĩka campus ya Moi University na nĩyo yetagwo Chepkoilel campus. In fact ona andũ aingĩ arĩa mathomeire kuo wĩiguaga makiuga ũhoro wa Chep. So that was a campus ya Moi University. Orĩa kũragĩthiĩ gũkũrĩte na demand ya gĩthomo ĩrathiĩ igũrũ nĩguo yathire ĩgĩtuĩka University College. Na yatuĩka University College na still under Moi University nĩguo yaheanaga School of Sciences muno na Agriculture, Natural Resources na maũndũ ta macio na pia business courses. Rĩu mwaka-inĩ wa 2013 president wa akĩhurũkire Moi wa Kibaki nĩguo aheire university ĩno charter na ĩgĩkorwo fully chartered university ĩrũgamĩrĩire from 2013 na rĩu ĩgĩkorwo independent from Moi University. Hau niho gwenda andũ aitũ mamenye mũno Jeff tondũ andũ aingĩ ũngĩmera University Eldoret aingĩ meciragia nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩrĩa Mother University ya Moi but it's independent ĩrũgamĩrĩire as from 2013 na toguo twakiuga rĩu nĩ ĩgĩkoretwo na campus icio igĩrĩ na nĩkuo tũrakĩheana courses icio ndagĩkorwo ngĩtarĩria na hena different schools ta School of Agriculture twina School of Business twina School of Natural Resources twina School of Arts hena School of Science and Mathematics kwina area njerũ mũno rĩu twina yothe ici twina School of Health Sciences and Wellness kũrĩa tũrakĩheana degree ya nursing and then after program icio rĩ tũrakĩheana from kwanjĩrĩrio harĩa thĩ town campus nĩ ndakorwo ndagũtarĩria nĩ tũheanaga program cia certificate even some short courses na diploma na tũgagĩkorwo na postgraduate courses hau town campus then main campus nĩ kuo rĩu ũhoro wothe ũkĩrĩ na nĩkuo tũragĩbundithia the undergraduate kana iria ciĩtagwo BSc programs na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ tũtarĩrie tondũ kũingĩra university rĩ thikũ ici gũgĩcagũranagwo na KUPS kana KUPS nĩyo ĩgĩtwaraga arutwo kũrĩa megũgĩthiĩ gũthomera na ndĩrenda tũmatarĩrie program iria ciĩ thĩinĩ wa University of Eldoret na ũrĩa mangĩkĩ apply gũkorwo magĩthiĩ gũthomera kũu na nginya tũkĩone atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ one kaba gũthiĩ University of Eldoret apart I mean ona gũgĩkorwo kũrĩ na university ingĩ na KUPS marahingũrire mweke ũcio rĩu kũrĩ arutwo na hau nĩho tũkwambĩrĩria na no ndaigua kiugo horo wĩgiĩ andũ aingĩ arĩa twĩna mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ tũkwaragia horo wa gĩthomo twĩ nawe nĩ tũkwaria na ngwĩciria marambĩte gũikara mũno matahingũrĩire mweke ũcio na rĩu tondũ nĩ mahingũra rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ Jeff Kuria njoke University of Eldoret? Thank you mũno mũtambo ũcio tũgũga nyambe ndarĩrie rĩ marahingũrire portal ĩyo ya KUPS no nĩ revision nĩ mambĩte kũhingũra rita rĩa mbere na mbeũ njĩthĩ arĩa makĩte kĩgeranio last year that is 2024 magĩgĩkorwo meka application no gũgakorwo atĩrĩrĩ harĩ ciana kana arutwo mbeũ njĩthĩ 268 arĩa mahĩtũkĩte kana mena grade ya C+ kũingĩra university rĩ magakorwo atĩ 61 matiakorirwo meka atĩa ma apply na mĩaka ĩkĩrĩ okuo ona gũtuĩka nĩ kũrĩ program ingĩ kana kothi ingĩ cikĩihũrĩte rĩ no mena mweke number 1 arĩa matacagũrĩte rĩ gũgĩkorwo magĩcagũra nĩgetha makorwo makĩ admit kũingĩra university na number 2 rĩ
hari na aria magicagurire hindi ya mbere na marikia gucagura agikorwo hihi ni undu wa undu mwe kana uri ongiri programu iria muruto ucio aretitwo athia gathomerere akorwo ti acagurite kana ti wendi wake na no ende gucenjia kamweke kau kahinguritwo nigetha magike atia magikorwo magicenjia na kahingurirwo 16th of May ne gukorwo ikihingwo rucio makahinga rucio 22 yes koguo is very important kana ni undu wa bata muno muruto gukorwo ni akatia ni apply na muciari guthikiriria na kuguide muruto niguo gikorwo ni apply riu kiria kingi gituma mundu ugenie guka University of Eldoret toguo wanjuria ri niki toguo ndagutariria ri University of Eldoret yahinguritwo based on the community kwenda kuhingia mabataro ma community maria meho na nitugithiete tugikite research na gukana programs iria cirakorwo cikihingia mabataro ma community na kuruta graduates aria mangikorwo makihota kuhingia mabataro meru mekuo bururi-ini tugaga moto itu ni flame of knowledge and innovation na giko ingiuga ni kiririmbe kana ni kimuri nikio kiu na uga ni kimuri yes kia ugi na uvumbuzi gukorwo na guthunduri exactly na muruto angikorwo ni egukienda thiini wa program iria cinayo kana maundu-ini maria arenda akorwo akigia na ugi wa muthemba ucio ri University of Eldoret is the university of choice undu wa keri thiini wa Kenya na gitigira ngiuga uguo ri University of Eldoret nogo gikirora neo university peke yake ina department etagwo outreach outreach ni kuga atiriri kunyitithania kana kuhinga daraca iria iho kati ya university kana mathomo maria mareko na community citu ndirauga ni undu wa Jeff ungirora universities kana kundu kuingi kuria andu maragithoma higher education ri andu marikia guthoma ni hakoragwo na maundu meri research iria meka kaingi igua ni ciikitwo cia university-ini ma library online no ungiuria ni andu igana manathi kana maingiraga guthii kurora niki kiu ki hau online mundu ni ara graduate re no ungimuria waigua ni mwarimu no ungimuria specifically niki urekire ukona rimwe ndangikora kihota gwika ate kana ona nduramenya ona muciari ugo mwana waku arathire university arathoma ki arathomera kina arafu egutwika ki rugo karigo tiga kothi iria cikiuikaine muno ihingi mundu ni ukuigwa kiuga ndiramenya no reke okari ni ageka ate nyagatwira riu ria tweka university with this department ni gwika githomo is very academic high level na hihi mundu uri urabatara gutumira knowledge ino kana uvumbuzi uyu wage ukari uthundurire darafatara maformula macio darafatara kiundu giki kinene complicated arenda something very simple agi apply ni wira wa ituri kan university ri ni kuoya uvumburi uyu tukao package kana ko oiga undu mundu wa kawaida agierewa nega korwa ati university ri ni irarehe gucenjia kana development thiini wa bururi ni undu wa go translate research to action ucio ni undu very unique na twikaga uguo thiini wa university itu na tukinyitanira na nyiti itemi agi aiki ikoragwo no ni thirikari mashirika ma kiombe private institutions tugakinyitanira na thirikari nene na thirikari cia counties especially region ino ya North Rift Economic Block na Lake Region Economic Block no wari atiriri kana university no ya ku Eldoret kana na absorb andu agikuma na nja yes corona uririkane ngeja ni ngwirire atiriri high campus ici cituri twina on emwe town campus na ni tu embrace it kana ni twamukiire uhoro uyu wa online gufundithia online na distance learning uguo twina arutwo kinya maumite nja wa bururi twina arutwo kuma West Africa ingi muno twina arutwo kuma East Africa Kenya Uganda Tanzania Liberia Nigeria Ghana and so on koguo bururi-ini wa Kenya ri University of Eldoret ni imwe ya universities cia thirikari iria ci bururi-ini uyu koguo mundu wothe wi Kenya handu ya ruma ena wiathi wa guka guthomera University of Eldoret ti aku peke yake ni Kenya ngima na nikio ndoka guku ndi guku muthi njire andu aria maraigwa ruthiomi ruru ndiraria ati ungienda guthoma githomo kiria giguguteithia na
teithia ati ukorwo ni ura maundu maria ureka ni marateithia society itu, then University of Eldoret nikuo gioka no githomere kundu kuhoreru, kundu kwega, kwina environment njega na iguguteithia gukinyaniria muoroto waku ta murutwo na muoroto wa mwana waku we ta muciari. Ni muri namba hihi kana urenda andu mathie haria ha CUPS nigetha marore, tondu ndirona handikitwo 1 day 15 hours 28 minutes horo rumwe na 30 seconds. Ni muri namba reke ungijitikiria no ndaririe process iyo uria hagithiaga tuthina mbere. Thengio muno muciari na murutwo urenda kuingira university mwaka-ini uyu wa 2026 mweri wa August. Uria ubatie gwikari ni ati no nginya wingire poto, tondu toria njugire ri guingira university thiko ici ri no nginya ukorwo uplaceitwo kana ucaguritwo kuingira university ni that body iria kihetwo wira ucio niyo Kenya Universities and Colleges Placement Services. Waingira poto-ini iyo ri ni ugukiregister na ukuhuthira namba yaku ya kigeranio iria watumirire KCSE index number na ni hakiri uria ukugaidwo ta mutu nginya ukingire poto-ini yaku. Aingi muno ni moria haragithi hau wakingira poto-ini iyo ri ni uria ubatie gwika ni kurora state courses ciothe iria ci university-ini ciothe Kenya, universities na colleges ciothe, tondu body no nio ira admit nginya arutwo thine wa TVETs na institution icio ciothe. Riu wakingira hau ri ni ukuona cluster icio no ruge hi ukenda guthomera ngirigasha kana ukenda guthomera kothi iri kuringana na uria kenda to ciothe ci hau. Ugucoka wone kindu gitagwo cluster ira wathi gucagura. Cluster ni ki o kothi jefuri ni koragwo na subject iria ibataraga. Ukigiriga tugithoma ukiragwo mathabu ni compulsory na githungu, sciences no wike igire, biology kana chemistry kana physics uguo, na o kothi ni ri subject iria koragwo ikite atia. Uguo kothi ri urenda gwikari no nginya ikorwo igitwarana na cluster iriku icio uragibatara. Wona ati cluster icio ni ukinyitie ri ni uhetwo mweke ta murutwo gucagura kothi kana gwika selection ithathatu. No selection icio ureka atia? Ya mbere ri thirikari na institutions ni nda muno kuhe murutwo chance ya guthoma kiria urenda kana kiria wiririirie. Koguo course yaku ya mbere ri uhetwo chance ya kumicagura maita matatu. No kumicagura thini wa university tofauti. Koguo wina choice 1A, 1B na 1C. Warikio guo ri uguo number 1 ni kothi imwe but thini wa university ithatu tofauti. Kuma kothi imwe university ithatu tofauti. Uguo kianjiririe neria urenda muno university ro gikienda muno iria urakenda guthi University of Eldoret. No ukikiaga gukinyia ri ni ukihetwo chance ya gugika atia? Haya, kuma hau ri ni ukuhetwo chance riu ya gucagura kothi ingi na bainya 5 na 6. Riu icio ni kothi tofauti university niki tondu hihi ri ni undu wa competition. Tondu uguo tugo warora cluster ri ni hakoragwo kia kindu gitagwo cut off points. O kothi ni koragwo na cluster ya subject inya. Subject inya total points iria ungibatara ungiona thini wa KCSE system ya Kenya ri ni point 48. Tondu kothi koragwo na 40 point 12 na A ni point 12. Riu kothi ni from 48 o kothi ni cut off point ukaigwa ni rakinyia no nginya kothi subject ici nyari ukorwo megi wina point 40 wina point 30 wina point K. Uguo wakorwo ni urakinya point ici ri no turahuthira muno ihuthagirwo base ya last year. Metro last year. Koguo mwaka ukigeranio ono ni ukiandu ni mahitukire ingi kuri last year. Competition no igiki atia? No ya batire ri cut off point no no ya batire. Riu ungikorwo wi haha baseline ni kana ha ati 40 ni rabatara 40 ri chances of failing ko kinya cluster ya mwaka uyu iho. Riu nigetha wi secure ndugakorwo ni ukwaga nafasi ukaheo chance ya gucagura ingi cigana ithatu ati ingiaga ici cia mbere ni ndaga
number 1 A, B and C university ici ciothe ri ni iriku ingika atia nigetha ndikage mwaka mweke uyu tondu yo nio njira ya gukika atia ya ku admit thini ya university wagikirikia gucagura uguo ri na wone ni ukinyitie point icio ri to gukingira haria riu ha gukiriha application na ni wagicagura na the portal is very clear Jeff ira guide muruto wega na ni ukiona riu uria gugicagura akirihe aheo code tondu gukirihwo na e-citizen na code iyo ri akihuthira gwika atia kurikia the payment he mahitia na ni muingienda andu aitu muno mamenye maria arutwo na aciari mekaga riria maracagura quiz ici ne gatuma mundu aremwo ni kana application yake korwo ni ya fail na kaingi muno ri mahitia marokira haha haki ha kurihira code iria ya generate ri haria ifati gwikirwo kona murutwo ringi arekira code ya M-Pesa handu haria ya generate e-citizen ini ugakora ni undu wa kuhingicithania ku ukiuga ehe marihi makwa matireka atia matirathii through na ihetia ringi ugakora andu ni marathii cyber gukiteithio gwika application ino na rĩrĩa mũndũ waingĩra cyber gwika application ino ri ugakora hihi uri urakwa apply ri maundu maya na ndu wakirio wira na tigo kiuga andu a cyber ni oru no ri mugakorwo onake ndaraerewa ki anyita kurathi na mbere ri mwana ageciria kana mũrutwo ageciria ni akiri atia ni apply ri na dana apply no uri akuri dana apply arigagwo niki nie ari angi ni maretwo ni marona kuria mabatie guthie ni ndirona na ndareka atia na mbe yake ri angi magacagura kothi mategurura requirement icio ndakwira subjects ni wikati ndunarora ekane kinyetie kane kate ona gutwika system ni kwiraga rimwe ndukinyetie class 10 ori no ugakora mundu no athine kate na cagura tu niwe no ngikorwo cagurite mieke yo yothe na ndukinyetie ri ndungiteithio huwezi kusaidika wewe no giteithike hina njira ingi no ti ino ya thaa ici riu ri angiri matiui program codes tondu riria wathi gucagura course iria portal-ini ri ucikiraga thiini wa basket etagwo basket then thiini wa basket iyo nitago thi supermarket ugathi ucagurite indo iria ukwenda ugacoka ugathi ukarora niki kuringana na budget yakwa budget yaku haha ti point ciaku ni ri kuri ukinyitie na guoya angi makaga kumenya undu ucio ni undu wa mathina maya ni uririe namba na ndiwe kana kwenda andi mihane thaa ici kana twathiaga mihane thaa ici nigetha mundu urenda kwa tutuga tutigitie o ithaa rimwe kana tugitie muthenya umwe na mathaa manini muno ugikorana na namba iyo tunengere nigetha ona twacokere tuthine maundu na mbere na maundu macio mangi thank you na ni ngwirire haria uragithi gucagura universities course icio ri University of Eldoret ikire hau wagibatara guteithio ataramu ya University of Eldoret they are on standby either kuhura thimu kana WhatsApp gutuma message ya WhatsApp na our admissions office ni megukuhe uteithio cio ta muciari kana murutwo ni namba kadhaa ni gucithoma githome na Gikuyu kana na Githungu Githungu ni sawa no na Gikuyu no thome no ni undu wa kuhuthia andu aingi matie kiria 0722 670 360 yo ni imwe yayo yacio henege 0724 48 2920 henege ni 0768 776830 again 0703 979015 hena 011 561 7621 na 0718813435 na murutwo kia no agitume email na email ni gutuma admissions@uold.ac.ke sokara rege admissions@uold.ac.ke asante sana tobe tuikiria hanini muthikiriria turi na ndagitari Heka wa Kamau kuma kuria University of Eldoret na turaria horo wigie CUPS andu matigaritio muthenya umwe na no tukiende korwo wibangite nigetha andu makioyo orona yo korwo ni uroyo na ndugeke mistakes icio turaigwa andu mareka nigetha hote gukorwo ugiikara wega ru ni thaa ithatu itigaritie ndagika 22 kuma irima-ini na tuthunguri twa kahũa na macani
guthio nginya ruriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Chairman, Board ya Directors, Boe Committee Farmers Company Limited, ni maranirira AGM kurigana na itua rĩa igoti HCCC 030 rĩa 2022. Ni aramithi tariki 11 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, Boe Committee Twiga Grounds kurigania na Twiga Police Post thaa 3 cia rũcinĩ. Shareholders magoka na kĩbande na share certificates marĩa makarĩrĩrio nĩ kurora a member register-inĩ na gũikia kura, gũthura directors a kambuni kurigana na watho na ũndũ ũngĩ o wothe ũkonie kambuni. Shareholder ũngĩenda gũthurwo kana rĩendekithia o rĩothe rĩkinya wabici-inĩ Amna Head Office mbere ya tariki 31 mweri wa gatano, wabici ĩtanahingwo. Inoro. Inoro. Na no tuthiete muthikiriria ino ni ceceni hakuhi nawe reke nyambe hiuke kuria kwando megwitwo PCF na PCF otorera ikarange kuririkanagia wira wa munene ni uriku. Wira wa PCF muthikiriria ni wa kunyitirira muthikiriria kana customer uyo ugatete insurance na kambuni yo agatete nayo insurance ni yaigwo rungu rwa under receivership arigo ekuranako. PCF tumetaga Policy Holders Compensation Fund ni ruhonge rukoragwo kuria kwa treasury na wira wao ni wa compensate kana gukunegereria besha nigetha ndukanyitwo ni mathina maingi ma meciria kwiyuria uria guguthi na mbere o kamuira marorete kambuni ici cia insurance we ukamba gukorwo wanengerwo bia ciaku. Tene mararihaga ciringi 250 no riu marariha ciringi 500 na ni mararora riu andu aria mari kuria gwa Trident Insurance Company, Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company, United Insurance Company na ni mabetie kuri handu muthikiriria na nigetha urihwo urafatara gwikira guthi na ID yaku, KRA pin, proof of policy na other supporting claim documents. No thikwa www.pcf.go.ke na bane 0794 582 700 Policy Holders Compensation Fund tugaga ni dhamana ya bima yako. Tutigienda muthikiririo korwo wina mathina unyititwo ni mathina wi murubuye na ndume gwitwo policy holders na magakurubuye na njira ria njega tungienda nigetha watu akuruta wira ukaruta wira utari na kumakana. Ningi ndugatirage ukirigwa atiriri andu aya nao ri makorwo moete kavashito ri ucokaga gugathia atia. Uguo niguo kuri kuria gwa PCF. Nitugucokereria na ndagitari Hekawa Kamau kuma kuria University of Eldoret. No mbere ndareke ngumenyithie maria tuhaririirio ikihanda wega thaa 3 cia rucini ni muhia wa Maina ari thaa 2 na ndagika 41. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right, hamwe na maria turaguthagathagĩra nĩ atĩ family iria iroragĩirwo endwa ao nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano no iretia kĩhoto. Mũingĩ matũũra-inĩ gũtetia mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Ruto kumana na ciĩko cia wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ thutha wa kwĩrĩkana nĩ akomborete ndege ya riri kũmũceria mabũrũri-inĩ ma nanja. Na watongoria a kĩndini nĩ makũmithĩtie ateti arĩa marahunjia ndũmĩrĩri ya kũmenithania a Kenya mahinda-inĩ maya. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu thutha wa ndagĩka 19 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative nĩ kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no hote gukinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500
5 cerera ruhonge o ruthe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe ona kana uhure 0703 02 7000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736 69 0101 utarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ twacokereria muthikĩrĩria twina ndagĩtarĩ Kamau, karibu sana. Haya, tũrĩ horo wĩgiĩ rĩu na programs ingĩ ciothe ci hau thĩinĩ wa poto kana na programs o ingĩ tondũ nĩngũroraga haha thĩinĩ wa nyamũ yanyu website yanyu haha. Yes. Tarĩu ngona ũhoro wĩgiĩ kwĩna maũndũ ma undergraduate, masters, doctorate, postgraduate diploma, certificate, short course na CASNEB. Tutari horo cio ona ingĩenda rĩu masters nĩ ngũhota gũkorwo ngĩmĩona gũkũ University of Eldoret. Gũkĩaga nĩkĩ Jeff? Tũgĩthiĩ na mbere twĩre horo wacio. Rĩu rĩ admission ũraigua era admit mweri wa 8 rĩ. You are admitting in all the programs. Program ciothe cia University of Eldoret. Tũgũkoragwo na intake ĩyo mwaka in September rĩrĩa mwaka wa universities ũranjia guothe Kenya. Yes. Tiga thĩinĩ wa area ngwĩrire town campus kũrĩa kwĩna diploma na certificate kũu nĩ gũkoragwo na intakes ithatũ thĩinĩ wa mwaka. No ici cia undergraduates, that is BSc, masters and PhD, kaingĩ ĩkoragwo intake nĩ mweri wa 8. Nĩ programu nyingĩ tu nacio University of Eldoret na hii ngiuga kũgweta ĩmwe no tũikare haha ngĩtaragĩria. Rĩu ũrĩa ngwenda gũtarĩria Jeffrey nĩ schools iria ci thĩinĩ wa university kana kũngĩ nĩ citagwo faculties na hena programu iria citigarĩte kũihũrio arutwo mangĩũka gwĩka thĩinĩ wa University of Eldoret. Tuna School of Agriculture and Biotechnology. Thĩinĩ wa School of Agriculture arutwo no moke mathome ũndũ ta agricultural biotechnology, soils and land use management, no na gabataraitha we nĩ karũgano karĩa gakoretwo kuo gabataraitha na kũhũthĩrĩre na kĩ na ndũ itũkũhũthĩra ũrĩa gũtabatie. Tũkorwo na experts a mũthemba ũcio. Kwĩna ethnobotany, nĩ ũraigua thikũ ici andũ nĩ marakiuga tũcoke ndawa cia irio-inĩ na mĩthemba ta ĩyo na herbs na kĩ ũhoro wa ethnobotany. Kwĩna seed science, tondũ rĩu rĩ he mũndũ augire atĩrĩrĩ Jeff ũrĩa ũnyitĩte kĩondo kĩa mbegũ nĩ akontrolaga economy kana bũrũri wothe tondũ ũngĩaga kũhũna Jeff gũtirĩ ũndũ ũngĩka tũtingĩkorwo haha. So seed irio ciauma seed-inĩ nĩ wega tũkĩmenya ũhoro ũcio. Food operations management, kwĩna apparel and fashion technology, agricultural economics, hena food science and nutrition nĩ ngwĩrire nĩ gĩthomeire niĩ na ndagĩthomeire gũkũ University of Eldoret. And nĩ tũkĩrĩ pia na horticulture na agriculture, BSc na agriculture. So in School of Agriculture rĩ icio nĩ program iria mũrutwo angĩgĩthiĩ na acagũre na akorwo agĩũka kuo. Tuna School of Business twakorwo hĩndĩ ĩyo tũgĩkĩaranĩria nawe tũtananjĩrĩria tabarĩra ũhoro wa biacara na ũrĩa gĩthomo kĩngĩgĩteithia thĩinĩ wa biacara. Tuna school ino ya business, economics and management sciences na gũkũ arutwo no magĩthome ũhoro wa economics, project planning and management, nĩ gũthoma ũhoro wa entrepreneurship, tourism na nĩ ũkĩ Kenya nĩ destination ya watalii nĩ magĩũkaga mũno na ũhoro wa commerce. In School of Education nĩ tũrabundithia kana kwĩna course rĩu ici ndĩragweta rĩ nĩ iria kwa thaa ici ciĩna mĩeke ya apply during this revision. Tondũ icio ingĩ nĩ gĩkoretwo hihi cikĩihũrĩte kana mĩeke ĩyo ndĩkĩrĩ ho kwa thaa ici. Twĩna early childhood and primary education, kwĩna home science and technology. In engineering twĩna program ya agricultural and biosystems engineering. Mũndũ wĩna bata wa gwĩka engineering na akinyĩtie cluster point ĩyo no agĩũke gũcagũra. No nĩ gũkĩrĩ na ingĩ no rĩu igakorwo kwa ndagĩka ĩno rĩ nĩ ũndũ wa selection ĩrĩa ya mbere nĩ kĩihũrĩte. School of Environmental Sciences and Natural Resources, kwĩna program ciĩkuo ona ũgĩũkĩ ũhoro wa blue economy nĩ ũkoretwo kuo. Nĩ wetha ici thirikari nĩ rauga tũhande mĩtĩ bilioni 15 na hakĩrĩ ũrĩa tweka nĩ tondũ ũhoro wa mazingira nĩ wa bata mũno. Na ndiũ kana recently Jeff nĩ he mwanake wa gũkũ Kenya ũrageragia gũbunja record ya kũhanda mĩtĩ mĩingĩ mũno kũrĩa Kesup na ithuĩ University of Eldoret na school ino ya environment sciences nĩ twahusikire na ũhoro ũcio mũno. Kwĩna ũhoro wa fisheries. I think the only institution thĩinĩ wa East Africa for a very long time twekĩhana fisheries ni University of Eldoret. Water resource management, natural resource management, environmental, wildlife
resource management na agroforestry and rural development no horo wege forestry then nä tå kä rä na school of science na thä inä wa school of science program iria ciho na hena ingä nyingä no kå gweta ndä ragweta no må ndå å ngä ingä ra poto toguo waingä ra thä inä wa website ya University of Eldoret www.uld.ac.ke nä å gå ciona å horo wa bachelor of science in informatics, bachelor of science with education, microbiology ekuo ningetha tukimenya nigwa thaa ici kwina iretwo hantavirus hantavirus riu aria magithomagira nyamu ta icio no ria cigo control ni microbiology twina horo wa analytical chemistry with computing tondu akienda ku industrialize gukorwo na industries ri tugika maundu maya use a lot of chemistry analytical chemistry na fatara biochemistry actuarial science kama dhafu ma biashara ciekuo and horo wa biotechnology and biosafety we want to industrialize but how are you going to make sure that ni turaroro horo wa biosafety and so on icio ni imwe cia iria citigarite kuihora gwa thaa ici no ona murutwo angigikorwo kwa mutino danone ria renda thaa ici ri riri ma report University of Eldoret we are very generous ni tukoragwo na chance ya riri murutwo ni ngira ndari na kanya ga gwika kothi ria arenda no iria arendaga ikuthini wa university na ni akinyetie point icio riu ithui as a university ni tumaheaga kanya riri ma report guka na mageka kindu twitaga inter faculty transfer riu hindi o withini wa University of Eldoret wititwo kothi ino no ni uraigwa ni ukwenda gwikeno na ni ukinyetie ni tumaheaga kanya kau a mwaka wa mbere maigira na mahote gucenjia but even before that no korwo hi mututwo ni igwa oro University of Eldoret na ni arakoretwo apply na agetwo kundu kungi apart from gucenjia thaa ici kothi ri ona riria kungikirema gucenjia na hindi ya transfer ya kuingira university kinyeri KUPS yo nyene nayo ni heanaga kanya ga kindu itagwo no inter university transfer inter university transfer ni uka apply kuma kundu kungi kuria uretitwo ugagithie in this case University of Eldoret ona kothi ri urenda muno ikuo na ni ukinyetie point icio na ni ugukenda environment iyo ugagikorwo gioka kundu kuriku so all is not lost thaa ici hena chance ya ku review na guka kuihuria kothi citorauga na after oguo ri no ukorwo na kanya bado ga gucagura gucenjia thea tureta inter university transfer ugiuke University of Eldoret oko no akiona kothi ro rakenda iko na point ni gikinyite na number 3 wa kinya kuori ni uragikorwo ina chance ya go transfer kuma kothi imwe guthie rege ni niguo ndekire Jeff kira ndete to kothi tofauti no ni ndete muno guthoma food science and nutrition to hekiria ndonaga ngona hi andu tukionaga magiruta wira ma industries ni mahirio na ki ma production magikorwo mathomeire ki rira ndamenyire ni food science ngiuga ni ogu ni ogwika ugicenjia giheo kana ka ugicenjia so is something that happens ni kaundu towe na ni turakira aruto ituri chances are there we want to give you as many opportunities mieke mingi uria kungikihoteka guthoma kiri urenda na ndagika ici ithatu itigarite ri no nyende tucokera ringi kana tuhutirie uguthi haria ha students.kups.ac.ke login tutari mutaratara ucio na ndagika nini muno mutaratara ucio uria kukihana ri waingira hau ha KUPS portal ni ukuhuthira your KCSE index number na mwaka uria wekire kigeranio ni uguteithia kana ni ukuhona ihana ta registration yaku then password ile urakihũthĩra kuingira portal ni either KCPE index number kana birth certificate number waingira hau ri ni turakiuga ni ugu search university and in this case ni research University of Eldoret ikireho among the other university na ici ciothe cia Kenya ciekuo ni wakiingira University of Eldoret ri ni ukuona program iria ciekuo kana iria citigarire na miekeri ci hau ni uguciona na no go select program iria rafatara ikiingira haria tukugaga basket no o kothi ni koragwo na code koguo code ya hĩndĩ ũgũthi kũihũria haria selection ri ndũkũhũthĩra ati kothi yo yothe kana ritwa riu riothe ũkũhũthĩra the code of that particular course warikia gucagura ri to ugisubmit application iyo uwirwo kirihe e-citizen no heoga code gaku ga kuriha ugikorwo kiriha no rikie process iyo na njuge atiriri wa apply process yo kana muruto wothe uretwo thini ya University of Eldoret miekeno ya thirikari ya scholarship iria ciiko the funding program iho na help muruto wothe admitted ena kanya kana ni qualified
gukorwa akiheo kothi icio na nigetha sponsorship icio nigetha akikorwo akihote guthii na mbere na mathomo make. Tuhe namba cia University of Eldoret nigetha mundu ambiriria gwibanga oro riu na watwira ni August intake riu turari horo wa August intake August ya mwaka uyu. Okay. Na poto irahingwo rucio ni muthenya umwe utigarite na ndagika cigukinya o 15 ni muthenya umwe mathaa 15 na ndagika 4 uguo nayo yes. Ura na beno nigetha ukorwo giteithika kana namba ici yes. Yothe teithika University of Eldoret Admissions Office guciheana ciothe o ringi hena 0722 670 360 hena 0724 482920 hena 0768 776830 twina 0703 979015 again 0115617621 na ya mwisho ni 0718813435. No hure na beyo kana utume WhatsApp message at the help center ya University of Eldoret Admissions na ni ukorwo giteithika. Ni namba nyingi ni tondu desk yo nirakorwo imand kana nirakirwo ni andu aingi nigetha tuhote gucokia na ihenya kuri aria marabatara. Na ningi no twakiuga email no gitume email kuri admissions@uold.ac.ke admissions@uold.ac.ke na website ni www.uold.ac.ke. Very good. Mushiariro raguthikiriria na ndiraigua cia University of Eldoret. Muhutiria one more time no kone hindi hingurira ne kumite njeru ni acoka kana ngari ni igua arigwo muthuri ucio rari akiheanaga namba ri no ni ndagitari Heka Kamau kuma kore University of Eldoret na ni marari horo wigie CUPS andu mugukorwo makithura kothi mweri-ini wa kanana uroka na twatigia muthenya umwe mathaa 15 na ndagika 2 na sekondi 49 niwe reke tutari horo wigie University of Eldoret na njira nguhi muno nigetha tumurekereria thie. Thank you muno Jeff. Dauga University of Eldoret ni imwe ya public universities iria ci thiini wa Kenya kana university cia githirikari kuria itora rinene kana city ya Eldoret. Ikoragwo main campus na city town campus ya Eldoret. Ni tukoragwo na campus igiri niguo ndagweta imwe iyo about 9 kilometers kuma town no hakuhi along Eldoret Ziwa Road. Main campus ito iko na town campus ikirio town thiini. University of Eldoret ni tuheanaga programs at different levels kwa bia certificate, diploma, undergraduate kana BSc, tuina masters programs na tuina PhD programs na ginya postgraduate diplomas in education and so on. Kothi icio ciothe ni irodekana website-ini itu mundu angiingira kuo ni ekuhota gukorwo agiciona kana namba icio ndaheana. Admissions ni cikiharikaga mweri-ini wenana, that is for main campus the August intake. No town campus ni koragwo na courses cia mweri kana maita matatu, January, May and August. Koguo mundu rafatara ukaguthomera University of Eldoret ni karibu sana. Is the tugane flame of knowledge and innovation the university where ugigiko githomere gukorwo kiria urakenda gukorwo muturire-ini. Thank you very much. Tumana Dr. Heka Kamau wa kuma kuria University of Eldoret na makoragwo na campus igiri na ni waigua ati moto yanyu ikoragwo iri flame of knowledge and innovation. Okay, flame of knowledge and innovation kuni kurafatara gukorwo githie na wina muthenya umwe mathaa 15 uguo niguo wikarite wagicoka kuri Eldoret uguthi ukumite kuo muthi kana uraire na guko ni haraihu ndirakiraire na guko. Okay, ni gugicoka ngihundukia ngagithie na mbere guthomithia aruto itu. Asante sana. Thank you washoka kugeithania muno. Thank you muno. Asante sana. Thank you Dagitari Heka Kamau ni lecturer kore University of Eldoret na wakigwa maundu maria ekaga ma food science na ni wakigwa nomo ekira na morathomithia kou uguo we murutwo ukorwo wi moko-ini mega ma Dagitari ketwambe tuhiuke riu kwando megwitwo PCF tugire na metagwo Policy Holders Compensation Fund. PCF makoragwo makigitira mundu wothe wa ugatite insurance no ni akoragwo akiuria riu kambuni no insurance igicokegwe guguthia atia. Tariu kambuni etagwo Trident Insurance Company, Invesco Insurance Company, Explico Insurance Company,
United Insurance Company nĩ ciakorirwo ikĩgwa na rĩu nĩ hĩndĩ mararĩ handũ na ũrabatara gũthiĩ na gĩbandĩ gĩaku, pin ya KRA, proof of policy kuonania nĩ ũgatĩte, na ningĩ to ũguo tu ũthiĩ na supporting claims. Ũndũ ũrĩa wĩna bata mũthikire nĩ atĩ nĩ mambatĩrĩtie mbeca iria maraheaga mũingĩ ciringi 250,000, ĩndĩ rĩu marahe mũingĩ ciringi 500,000, 500,000 Kenya shillings. Rĩu we mũthikire kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ kũrĩa kwa www.pcf.go.ke, ningĩ no ũhũre namba 0794 582 700, 0794 582 700. Mũthikĩrĩria, Policy Holders Compensation Fund tugaga nĩ dhamana ya bima yako, noguo nĩguo kũrĩ. Asante sana. Harĩ mũndũ wanjĩra kaĩ lecture ũcio kwanyu gĩcagi-inĩ nako? Thank you. Gwitũ rĩ nĩ Demi, itũra rĩa Demi kũu nĩ Nyandarua Kĩbĩbĩri. Yes, tukĩmageithia makĩigua wega he mũndũ wa kwanyu anyandĩkĩra haha anjĩra rĩa kũĩ mageithia ndagĩka ĩmwe. Reke ngeithia andũ a gwitũ kũrĩa ngĩciarirwo na ngarererwo itũra rĩa Demi, thomera Demi Primary School, andũ othe kũrĩa kwa Mũrebu, gwa Tomu, Kĩobu, kũu guothe nĩ ndamũgeithia mũno, na kĩreke tu ngĩgeithie ona aciari akwa me harĩ itũra rĩa Kapteni Karau, nyina na ithe wa Beni. Ngai amũrathime na mutumia wakwa na ciana mena ikuru. Ndimendete muno. Thank you very much. Asante sana mwalimu. Thank you very much. Nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ mũthikĩrĩria kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Ngwĩhoka nĩ wakĩigua ũhoro wĩgiĩ University of Eldoret kuma kũrĩ ndagĩtarĩ Heka Kamono. No akĩigua no mũndũ wa gũkũ matũra, ũguo nĩ mũndũ ũkũmenya, nĩ ũkũmenya ũrauga nĩ acenjirie kothi na arakĩoneka nĩ mũndũ ũtagĩikarĩte ũru. Thaa ithatũ cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Famĩlĩ iria iroragĩirwo endwa ao nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia gĩkĩ no irathiĩ na mbere kũgeria gũkinyĩra kĩhoto. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ Ruto gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũitangi wa mbeca cia mũingĩ na watongoria mũng'ethanĩro kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ gũtomithia arunao mohoro-inĩ wa thirikari arĩa makoretwo makĩgwatia atĩ mũtongoria wa kana Uhuru wa Kenyatta no ararehe thĩna bũrũri-inĩ. Nĩtũkorirwo na kĩmako thĩinĩ wa mathaa ma kĩndũ thaa thita, nĩkuonekanire mũndũ wĩ ithangi-inĩ ritũ rĩa maĩ, no thaa ici tũtirĩ tũramenya nĩ mũndũ ũtariĩ atĩa, no arĩa marathiĩ ho makarora nĩ marona nĩ mahena mũndũ. Marĩa mekĩkĩte Murang'a nĩ marĩa tũtarĩ tuona, angĩkorwo nĩ gũkinyĩte handũ matunda ma atumia arĩa mendagia na maembe na marigũ na andũ makabunja makaruta makarĩa na magacoka kũhũra matuka mothe. Tũtirĩ tuona president wĩna ũitangi wa mbeca ta ũyũ president Ruto. Rĩu nĩka atũborire iria twarĩ nacio, atũtunyire ciothe rĩu twatigirwo tũtarĩ kĩndũ. Tũtiataragwo no kana nĩ igaiguo ũrĩa tũraria kana oke gũkũ macina nierete ona ndagekĩre nguo ĩbana atĩa. Nĩ tuonaga tene mũndũ nĩ athiaga thibitarĩ akorio mawoni na ũngĩ akathio gũkũ barabara akamenya kana atume mawaziri arĩa mataramũberia, but now tũmabinyĩrĩrie. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Famĩlĩ cia andũ arĩa maroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩgiĩ maguta kiumia-inĩ gĩkĩ no irageria gũkinyĩra kĩhoto kĩa endwa ao. Ateteri ihoto cia mũingĩ maroiga Kenya 12 nĩo maroragirwo icigo-inĩ ngũrani iria nĩ hamwe na gũkũ Nairobi, Kakamega na nginyagia kũrĩa mwena wa Naikuru. Maya marahanĩka rĩrĩ na wonjoria matarĩ mararĩkia gũtara hathara ya indo ciao iria cirathũkangirio na njĩra nene na ingĩ iraiywo na ikundi cia nyanake.
Sam Njuguna agituhingurira mohoro ma ithaa riri. Mureta amepigwa hapa risasi 3 man. Tunapigia kietu mafuta ishuke chini. Haki imeenda juu, hiyo ni mbaya. Punda amechoka. Punda amechoka. Statement ni moja. Weka mawe. Thutha wa itu ria marakara na methuguta ma a Kenya kuhorera na ni kurumirira mirurungano ya gutetia thogora wa iguru wa maguta, riu family nyingi hamwe na onjoria no hathara maratara ya ngero cia mirurungano iyo. Itura-ini ria Marurui mwena wa Roysambu, family ya Prudence Emali muiritu rari na ukuru wa miaka 20 ari ni gatagati-ini ka makiri ma family iria cingirite buku-ini cia ingi guku bururi-ini gukinyira kihoto kia mwendwa wao. Lea Kitisha niwe nyina wa muiritu ucio. Na tunajua tu vizuri yule askari ambaye alimpiga risasi hako tu na baada anafanya kazi na serikali wanajua hivyo. Family ici igikinyira kihoto kia endwa ao, makiri ma onjoria na no hathara maratara tauni-ini ya Githurai kia 44 Roysambu. Joel Muoria ni gatagati-ini ka ahuri biacara taya thutha wa nduthi tanyihire 18 kuiywo na ni thutha wa duka yake ya uthondeki na wendia wa nduthi ta ici gutuo ni nyanake. Nimeenda hasara kama ya milioni kama 3 hivi. Nimefuatilia na polisi, kuna pikipiki kadhaa nimeweza kupata, zingine wamechinja, wametoa spare parts. Siku kama hii ya maandamano wanatumwagia maaskari, wanaturundia mabiashara zetu. Jusie wenyewe tukirinda hata na mapanga wanatushinda nguvu. Na maya mothe maroka riri ene ngari cia ukui wa matatu maugite matuko no maratiruka hari miario iria mambikite na thirikari na kungikinyaniria gutire kihonia makiiguithaniria. Muthi wa keri kiumia giukite maya gukahunduka barabara. Mwangi wa Hirari ni mutongoria wa ngari cia ukui wa muingi cia Ford Travelers. Miario turaririe yaga gukorwo na umithio. Ithuĩ nĩ twetereire muthenya wa keri ati gutire ngari ona imwe ihuthagira maguta igakorwo barabara muthenya wa keri, that is on Tuesday. Niguo turaririe guturaiguithanirie ithuothe. Na ni ugi uria unyititwo mbaru ni Kucian Muciri, mutongoria wa ngwataniro cia ene ngari cia ukui wa muingi, hamwe na Elijah Nyaga, mutongoria wa ngari cia thabari ndaya. Tutire mwenanga wa 1 term kana 2 term, ithuĩ twi ahuri biashara turenda maguta, bei ya maguta ithie thi. Tukugoma nginya thirikari igue mateta maitu na ikurukie bei ya maguta uria turenda. Handu-ini ha Inoro FM kuma Githurai Roysambu guku Nairobi, ni njitagwo Sam Njuguna. Ni ngatho Sami. A Kenya ni mokiriire mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kumana na witangi wa mbeca riri muingi uhatikitwo muno ni ngarama iguru ya muturire. Uhoro ni kurumirira riboti iria ironania ati Ruto ni akomborete ndege ya riri iria irarihirwo ciringi milioni 3,200 hario ithaa agicera mabururi-ini ma Azerbaijan na Kazakhstan. Kuria mwena wa Kirinyaga muingi uraiga ni kihariri maracaya ni mathogora ma iguru ma maguta, mbeca ciao cia igoti irahuthirwo na kionero. Maraneirie na Johnson Muriithi. Mbeca iria rahuthira on every hour milioni 3 ithaa rimwe ni ciarariha na guku maguta na mono karongerera ena witangi moru muno wa mbia. Tuna thina ni mwingi bururi ni uthiite na mbere na kung'urika ni mutongori wa bururi William Ruto uria ari nje ya bururi ria mwingi uthiite na mbere na gucakaya kubeca kwa mbei ya maguta, guku ugithi na mbere na guikaniria mathiga, guku makiuga athiite na mbere na kuvuthira mbeca na njira iria tagireire. Tutiotaragwo no kana ni igaguo ria turaria kana oke guku macinani erete ona ndagekire ngwe bana atia. Ni tuonaga tene mundu ni athiaga thibitari akorie mawoni na ungi akathio guku barabara akamenya kana atume mawaziri aria mataramubenia, but now tumabinyiririe muno nina nita ni ngoro na power so ndaisi ndathie mbeca ndekira maguta mbeca iria arabuthira mane ndiroria atiriri kaya tae butio one bio mwana injini abotire oici ni ukongereka waganu ni ukuingiba. Uria wari munini wa mutongori wa bururi Rigathi Gachagua ni ugite mutongori wa bururi akorirwo agithi thabari ona thengi wa gukorwo ni erito thina uria ugumeire bururi uyu o vamwe na muingi gukorwo gicakaya kuburumirira kubeca kwa mbei ya maguta. Despite having been properly briefed their problems and Kenya will come to a standstill, he left on an overseas trip in a private jet, I am told the most luxurious in the world, where you are paying 5 million shillings per hour. That jet that he left with is the epitome of luxury, with a full bedroom and a massage parlor and a spa with a jacuzzi, steam, sauna. He is enjoying
when Kenyans are struggling. Mwingi ni ugete vuri uthiite na mbere na kuinamana guku nake mutongori wa vuri agithi na mbere na kuvuthira mbeca na njira itaagiriire na ngarama ya muturire githi na mbere na kuveica. Leo ni tojoru muno vuri uhana toru uhana utuika ate mbeca ta icio ni ikuvuthirwo ni mundu utarajari nginya makiria macirai mandu. Ithuĩ tũkĩmũthura tweciragia nĩ mũndũ gũtũtwarithia na mbere harĩa bũrũri wakinyĩte na kuma rĩrĩa twambĩrĩria gũthurana tũtirĩ tuona president wĩna ũitangi wa mbeca ta ũyũ president Ruto. Ona pende ya Uhuru tũtionete ũitangi wa mbeca wa mũthemba ũcio. Pende ĩno saa ĩtirĩ mbeca ũgathiĩ thibitarĩ ũkaga ndawa ũgacoka thukuru nĩ mũregu kũhe ciana nginya herobu na kũmaguta na mũno ũkarongerera. Rĩu nĩka atũborire iria twarĩ nacio atũtunyire ciothe rĩu twatigirwo tũtarĩ kĩndũ. Maicani aranyuire drugs aratũrakĩrwo ya 1 mĩeri 3 nĩ kũnyua drugs. Mwana ũcio rĩu arokire ndĩkĩndũ ndĩngĩmũba nĩ nĩ nyina nĩ nĩ ndũĩ korwo no agũithie mbeca cia rathiĩ nacio abũthabũthie mabataro marĩa enamo onake acoke thĩ no tũnyitanĩre. Iribotri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Na watongoria a makanitha nĩ makomithitie atetia mĩaho ngũrani aria makoretwo magituhoka mĩario ĩngĩmenithania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Maroiga mĩario ĩyo nĩ ũgwati mũnene kũrĩ thayũ wa bũrũri rĩrĩ ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩthiĩte na mbere gũtutungĩria. Oho nĩ makomithitie maabitha mwaho wa thirikari harĩa nao makoretwo magĩkuithia mũtongoria wa kana Uhuru wa Kenyatta mahĩtia mothe nginyagia maũndũ-inĩ atakuruhanĩte namo. Joel Kimani wa Njuguna kuma Moro nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Atongoria a kanitha makomithitie mĩario ya kũgayũkania mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtheremio nĩ atongoria athure gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Moro, atongoria aya maugĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona atongoria athure makĩrekereria mĩario ya kũhĩtithania ndũrĩrĩ, makiuga ũndũ ũcio nĩ ũgwati mũnene na no ũthararie thayũ wa mũingĩ. Joseph Bogua nĩ mũtungatĩri wa AIC Elbagon gũkũ nake Maina Kawe ari mũtungatĩri wa KAG Kanan Moro. Nĩ tũiguĩte maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, ũkona maũndũ mamwe no matũme bũrũri ũyũ ũhĩe, na rĩu nĩ ihoya rĩakwa na ta mũtungatĩri ati no twende bũrũri witũ ũgĩe na thayũ ta ũrĩa wanakorwo wĩna thayũ na ta ũrĩa tũinaga thĩinĩ wa national anthem witũ ati no twende gũkorwo twĩna undugu, amani na uhuru. Mathĩna marĩa marĩ kuo matige kũnyitithanio na ũkabira nĩ maũndũ mangĩcogera ngũĩ, na koguo nĩ tũkũhoya mũno thirikari hamwe na Kenya rekei twĩtĩkĩre kwaranĩria nĩgetha tũhote gũthondeka bũrũri witũ. Oho nĩ marutĩte mahĩtia atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra president mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta akiuga ihinda rĩa wathani wake nĩ rĩathirire na koguo ti wega kũmuorota nĩ mathĩna marĩa magũmĩire thirikari ya Kenya Kwanza. Mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ nĩ arutire wĩra wake na akĩrĩkia, na tutirona nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩngĩtũma o hĩndĩ morio meke maũndũ marĩa magĩrĩire manjagia kwaria ũhoro wake na kũmũruma. Rĩu akorwo nĩ mũndũ ta Uhuru ũcio nĩ aritaire, nĩ atigi ndarĩ ũtongoria-inĩ, ndarĩ gĩtĩ arenda, nĩ maheana itĩo mamenye bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra mũndũ. Mwena-inĩ wake mũthikabu na mũtarani Davis Gatua kuma mwena wa Elbagon augĩte ya Kenya othe nĩ mabatie gũikarania na thayũ, akĩũria ateti kũhunjia thayũ ĩndĩ ti kũgayũkania ndũrĩrĩ. Reke tutige kuorotana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna. Akorwo nĩ ng'aragu ĩ bũrũri, reke twĩrane thĩna wa bũrũri nĩ ng'aragu. Akorwo nĩ barabara gũtarĩ thĩna wa bũrũri, reke twĩrane kĩrĩa gũtarĩ nĩ thĩna wa barabara. Akorwo nĩ thĩna wa ũtũũro kũgĩa wa igũrũ, garama kahaica mũno ya mũtũrĩre, reke tutige gũkanĩrĩra ta ndũrĩrĩ, reke tũranie atĩrĩrĩ thĩna wĩha. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na watongoria a mũng'ethanĩro nĩ makomithitie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba hamwe na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nĩwe Hassan Omar Sarai nĩ ũndũ wa kĩrĩa maroiga nĩ gũkungia ũteti gĩthagathago-inĩ kĩa maguta. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wakiri John Kagucia na mũrune wa kũrĩa Kajiado ya rũgongo Onesmus Gogoyo maroiga thirikari nĩ ngathĩtie kũna gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Maheanĩte ndũmĩrĩrio marĩ kũrĩa gĩa thũgũ gĩcigo-inĩ kĩa Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ
toria mwandiki witu Theuri wa Mbogo aratarĩria. Atongoria a thirikari no mathiĩte na mbere na gũtũngio mbũkĩrĩra ni atongoria a mũng'ethanĩro kũrũmĩrĩra mĩario ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mwandiki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ya gũkĩrĩra atongoria amwe nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ya thogora wa maguta. Makĩaria itũũra-inĩ rĩa Rũgĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ, atongoria John Kagucia wa Mũkũrũ-inĩ, seneta wa Murang'a Joe Nyuto na mũmbunge wa Kajiado Onesmus Gogoyo makiuga ndereti ya kwambatĩra gwa thogora wa maguta ĩbatiĩ kũingĩrio ũteti. I'm not going to accept the profiling and the kind of discrimination that we are trying to do. When you are asked about how you're going to deal with the cost of fuel, you cannot start blaming Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta was the president of the Republic of Kenya many years ago. And at no time did we have fuel prices even going to 160. Munasema ati wakati ya Uhuru Kenyatta magari haikuenda kwa maandamano. Uhuru Kenyatta alikuwa anasikiza. Alipojua iko shida ya mafuta akaeka subsidies. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makomithitie mĩbango ya thirikari ya President William Ruto makiuga handũ-inĩ ha kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya matigĩtwo makĩongoya ya masomo. Yani we have a country that you can't tell what is the education system. CBC yenyewe amekuja ameharibu. Ndio tukisema one term atusemi bure, tunasema kwa sababu ameharibu nchi. Tuhurane na ukorosho wake nginyagia tuhakikishe andũ a Kenya nĩ mona haki yao. Tutigwĩtĩkĩra andũ a Kenya mahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ William Ruto, amehererie hinya wao wothe wa kĩmũhuko atĩ nĩgetha acokia mathe. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arutwo a thukuru cia gũkomwo thĩinĩ wa wodi ya Rũgĩ nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ magĩtarĩria ũrĩa gĩkũmateithia. Tũrĩ na makĩria ya milioni 35 iria tũraheana thĩinĩ wa wiki ĩno. Nĩ tũrĩ pia na mbeca ingĩ tũgũkorwo tũkĩheana cia cukuru cia day secondary school na cio cigũkorwo irĩ hakuhĩ milioni 30. Nĩ tũteithagia mũno na no tũhoe Ngai ndĩkanarutwo kwĩ thĩinĩ wa MP. Tũtũrena gũkũ tondũ nĩ tũmaci na citũithome. Tũrĩ arĩmi anini, twĩna mbeca nini, tũngĩtunwo mbacarĩ ĩthiĩ gwĩ thirikari ndĩgĩtũteithia. Tũkũhoya Ngai tũrekwe. Kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF gĩkorwo gĩkĩongererwo na gĩkorwo atĩ mwana o wothe Ndiki nĩ arakinyĩrio ta kuma 15,000 kana tũrĩ arĩmi anini kana tũrĩ aciari aya anini nĩ tũkoragwo na moritũ maingĩ mũno tondũ rĩngĩ nĩ ũrarera ciana, nĩ ũrarĩma, nĩ ũreka maũndũ marĩa mangĩ. No rĩrĩa twaheo basarĩ kanyamũ karĩa ũrona nĩ ũrahota kũgũrĩra ciana ciaku irio na nguo, na ũndũ ũrĩa ingiuga basarĩ ĩthiĩ na mbere na kuongererwo. Handũ-inĩ ya Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mendekithia maikundi cia mũingĩ arĩa marahinyĩrĩria kaunti ya Kiambu ĩgayo maita merĩ no marathiĩ na mbere gũtuthũra ndereti nene. Nĩ mendekithia marĩa matemanĩtio nĩ atongoria a matũra makĩenda kũgĩa na kaunti njerũ ya Thika taũni nĩguo ĩkorwo ĩrĩ mwanya na Kiambu. Hĩndĩ athathauria maũndũ ma watho marauga mũtaratara ũcio nĩ mũritũ kũringana na gatiba, kuona gũkuruhania kũngania thaĩri cia aikia kura kũu Kiambu itwarwo thĩinĩ wa mbunge ya kaunti na macũngĩrĩro kũrehwo mbunge-inĩ ya kĩbũrũri hamwe na Senate na irore igĩkuruhania ona gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Wero wa Mwangi nĩ araikia kabirũ wagĩrĩru na moritũ ma gũkinyanĩria matanya macio kĩwatho. Kũrũmĩrĩra mendekithia ma aikari amwe a Thika na ikundi cia anyiti itemi atĩ Kiambu ĩkorwo ĩgĩatũranio maita merĩ na gũkorwo na kaunti ya Thika na Kiambu, mawoni matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Wakiri Maina Kamunya akiuga atĩ nĩ rĩendekithia rĩega rĩrĩa no rĩbuatire mũtaratara wa kĩwatho nĩguo rĩkinyanĩre. Njĩra iria cingĩgererwo nĩ njĩra igĩrĩ, no kũgĩa na njĩra ya popular initiative kana kũgĩa na njĩra ya mbunge. Na njĩra ĩrĩa maita maingĩ andũ mangĩra kũhũthana na popular initiative, harĩa andũ mangĩthondeka petition mauge nĩ marenda Kiambu yaturania maita merĩ. Petition ĩno magũthondeka rĩ, ĩbatiĩ yathondekwo petition ĩcoke ĩthondekwo ta bill. Yathondekwo ta bill rĩ, ĩcainwo nĩ aikia a kura a Kiambu arĩa registered nĩ IEBC, at least 15% of the residents of Kiambu County arĩa nĩ voters. Wona macaina gĩcunjĩ kĩa at least 15 kia aikia kura Kiambu rĩ, then from there petition ĩyo rĩ ĩtwaragwo kũrĩ IEBC. IEBC magathi makoya petition na irore iria ciracainirwo, magaverify atĩ andũ arĩa maraikirie kura arĩa maravotire nĩ petition ĩyo othe nĩ kia kura thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ rĩrĩkithia rĩrĩ rĩbataire na kwanjĩrĩria na ũngania wa irore cia aikari a Kiambu na gwĩtĩkĩranĩrio narĩo nĩ arĩa aingĩ thutha wacio gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩcoke rĩcirĩrwo mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu na rĩhĩtũkio nĩ ajumbe arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate, na ona rĩetĩkĩrĩka rĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri mũtaratara ũrĩa augĩte ti mũhũthũ. Mauma hau rĩ, ikinya rĩa gatatũ nĩ kuoya IEBC yarĩkia wĩra wao na yetĩkĩria atĩ petition nĩ ĩramũkĩrirwo rĩkĩrio kura na aikari a Kiambu kuma gwĩtwaragwo
the county assembly etwaro kule county ya Kiambu kule MCAs na mamethie through macoke maikie kura na magikia kura 2/3 of them kana tuga majority metikirete Kiambu ni bati kugani maita meriri watho witũ wa gatiba wa article 188 yugite ati no nginya bill ĩyo ehetukio ni at least the 2/3 of all members a national assembly na senate koguo bill kuma county assembly etwarwo parliament nirĩrĩkithia rĩrĩa aikari na anyiti itemi kuma mwena wa Thika merĩkithĩtie ati makiuga matikoretwo makiamũkĩra motungata na njĩra igwete thengia ya gũcangĩra igoti inene harĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu makĩrĩkithia Thika Ruiru Juja na Gatundu cierĩgĩrie hamwe na Gatanga onogania Kiambu maita merĩ Thika nĩ gũkorwo ĩna andũ makiria ya milioni 1 na 200 na koguo igukorwo irio imwe ya county iria nene muno thiini wa Kenya no warora mabarabara ma Thika na thoko citu cironeka kaihetwo gitio ni mbeca icio ciarogotirwo kuma Thika woka gwi thibitari wa Thika level 5 twarogotire milioni 242 na wathie thibitari yo itu ndaciothe turaigwa gutire dawa na maundu maria mangi iria Anthony Njuguna muthathauri wa maundu magi uteti kuma Gatundu ya muhuro akiuga ati kinya riri ritiagiriire kwa hinda riri amu ni rikurituhiria muingi murigo munene makiria wa urihu wa mishara iria itaronekana oriri gukoretwo na merikithia makunyihia icigo imwe akiuga ati ino ni ndeto ikugitio uteti thiini wayo tena kwina murengo wa kisiasa urenda mwena umwe gaywo nigetha mtu fulani kana gakundi ka andu gateithike na kuoya ite icio hatari ucindani munene tondu magairwo kamwena karia mundu angita gake ishesheni kwina Inoro FM kuma Gatundu county ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi ni ngatho Weru riboti yo no eratuhingira mohoro maitu maitha riri turi ria thaa 3 rucini mohoro mangĩ na njĩra ya matemo megukinyira ona ciarekia kwihanda thaa 4 rucini njitagwo Muhia wa Maina Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted. Bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Rere neitha ria hagaria aikaria gakeu ginya mokeu mokedo o ginya gekedo othe ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe rere neitha ria hagaria Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha Inoro no irashina Mungu Inoro Kayora yoa kiongo no karakara mwanake na wa moringeire nigetha mwendane Wendora wale na gwakae wathire ku Rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo Ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Haki yako ucio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ
Endelea waningagera Mujuga we Ketiga komoka na waigwate yumberea Te wanyitwo ni mutego tiga koinainia kiongo Kayo tamenyaga murio ni wireagiro nago Uninene ni uito na thutha ni uguthebea Sugar shots Eone akwe njera na ndere gorwe mwanake Tiga kono gya thuyo kematwaraga ndundu Nyendaga kumuikia nawe ukimuringira Ketha kiria wahandire tiga guthithina Niwonirio ni mujuga kuringanagira Egore mutego-ini ndagĩũkia gĩgũtegũre Chukua haki yangu ũcio nĩguo mũcara Wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa Na njoi atũire nyuaga njega ya ũkĩmũtheri Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona Ithe wanjĩraga njũke nyone mbica na marũa iria mwanahũrwo naona ingĩmwenjaga mũndũ arĩ kũmena ũrĩa ũngĩ no ta mũrũthi ũrĩaga matharigo nyama ciarema tũtikũrũganĩrĩra tondũ gũkũ nĩ taũni na ndingĩona mũteithũri kengwĩtĩkĩrie Jeterere itwa rĩa Ngai no ririkane Kwa citarĩ na mũguru ndĩngĩaga rĩhi Tandi kwegũmĩra ĩno kũinũka ndingĩinũka Nyũkũndekeria ikoni yathiĩ ngĩonaga Ona moka nĩngũinama mũmumunyane Mata moru no manyoka kengwĩtĩkĩrie
gutigera ino mbiceria ya Mombasa nigethanyo nageiria ngaririkana muthenya wa githingithia gikiuna miti miteria weitire ndigũcokera mbica ciakwa mũrato gĩcuria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie kwa mũrato gĩcuria mbete yakwa kĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa kĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie ũrĩra ngĩkirio nũĩ na wakurio tuĩte njoya ingĩathũra tũraranie ngugĩre ũhoro mutigano murundarino wake muhiro wake wathira gĩkanyua kaiyũ takuhe kĩmera kĩmwe wambe ũtindĩkane nao na wanyenda nĩ ũkangora ngwĩtĩkĩrie kuma mũthĩ ndĩkũyaga rũrĩa rwakũywo wacitani na mũburu ndĩngĩagarĩ mwitaga Joseph Kamaro rũmbo rwake rwĩtagwo Kengwĩtĩkĩrie na rũu rwatũkinyeria wega thaa 3 na hĩtũkĩtie ndagĩka 29. Good morning agĩkorwo nĩ hĩndĩ ũratũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inoro FM andũ arĩa makoretwo magĩtũthikĩrĩria kuma ira nĩ maraigua twĩna gĩkeno kĩingĩ nĩ maraigua nĩ tũrakena nĩ tũracanjamũka arĩa matarakena nĩ andũ a Manchester United ũmwe wao haha augire gũtirĩ kĩndũ Arsenal ekahota na rĩu akĩrĩ haha rĩu hakuhĩ kũrĩa ciugo ciake nĩ tondũ ũrĩa augĩte niĩ ndauga twĩumbũthĩ nake augire gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota mweri ũyũ kana mwaka ũyũ. Good morning champions. We are the champions. We are the champions. We Kaimurani ni rejazi niki ai mukoragwo na imwe aca ajaze rĩu rĩ tutikwenda tũraciga nĩ tondũ wa rĩrĩ wa mũthenya wa parade na utukana na magĩcenjia ningĩ makauga atĩ nĩ magathiĩ mweri 31 mũbati ku mwarikia na ni tukahũra na andũ megwĩtagwo Crystal Palace thinacara ngucanio icio cikĩrĩkĩrĩra ũguo thitimu nagĩra gwĩkwamba kĩanyu thitimu mwĩhumbe ndece kwĩna rĩrĩ public parade public parade nĩ ĩrĩa rĩu andũ othe magagĩtwo rĩu tigana rĩu ya kĩharo public parade nĩrĩo tũgetwo nĩ mũretwo ĩni mashabiki mothe ma Arsenal nĩ maretwo magathiĩ public parade mũrathiko London yothe atigo ko Kenya gũkũ Kenya mutigo ũndũ mũgũbanga gũkũ Kenya nĩ kwĩna mũbango bangĩtwo nĩ ya Useful Idiot na arĩa angĩ na Karo na nĩ marambĩte gũthianga ũguo nĩ mararĩ kwa Governor Sakaja nĩ marathii na nĩ wamenya but it's serious business it is ndiũ kana nĩ atĩ nĩ marathire kwa baba na nĩ marugĩte nĩ megũkampu kũu mweri ũmwe kuria Kajaramogi kango Kajaramogi aya gũkũ Kenya rĩ kũrukũra ndĩrona kwĩna parade nĩ Nigeria nĩ gũkorwo na very big parade Nigeria South Africa Kenya nĩ tongoretie hau ũguo na mabũrũri marĩa mangĩ mothe ona America nĩ ndĩronire mashabiki ya Arsenal na ingĩ muno. Anyway, congratulations to us. Thank you very much. Congratulations to us for winning it. 2026, 2025, 2026. Na ithuĩ ahotani nao timu ya Man U kĩndũ kĩrĩa mekũinũka nakĩo mweri ũyũ kana mwaka ũyũ nĩ assists nyingĩ piũ
cia Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Na gucire timu ciothe ri Manchester United na Arsenal. Mundu target yake ya season ikiambiriria. Akira mundu ni akira target yake muhuko. Atondu kiririkana ithuĩ tuturite tuinete ha tukiuga thegi wa kurikia namba ni 15 ama ni 14 target ya Manchester yari gukorwo gucokeria thini wa betika cia Champions League undu uria aragikorwo kihanika. Arsenal nao thutha wa ikara weru-ini ucio muraihu uguo muno makiria miaka yo ni 20 na kindu ona inyue miaka 13 ri miaka 14 years ri but tuonane next season atiri undu kindu monane next season ngaragu yo nayo tuhota gukorwo tukimeinikireria igukorwo i season ni very interesting niki Pep ni muthiu uguo tugukorwo na Mikel Arteta Michael Carrick Xabi Alonso Ancelotti good evening ogwetwo Unai Emery acio ni andu ana muthuyo wa kura kwa Bournemouth ni arathie ucio eguo igukorwo ya very interesting season. And then kaundu kage ga kunuti Jeff mundu gwitwo Unai Emery ni onanitie we niwe koigi wa bitika cia Europa egwikira gikombe ni ya gatano hwai agitongoria Villa no ririkane ni arasukumire Villa methini wa Champions League kimera giukite the top 4 the top 5 tuoneka Liverpool ni guqualify agucanio ya mwisho ni acidite na Sevilla na Villarreal na Aston Villa gucia na timu icio icina Villa kaundu kau ka Villa na gukorwo ni mwarimu ni mutaramu kivyake ni muthurio nake ugiukite na njira nene ni kuga English Premier League kimera giukite anake ni magakorwo magitindikana watasukumana yo ni qualified Champions League by the way Liverpool diriho Liverpool turatwara 5 tunapeleka 5 naona Bournemouth oguo ri igakorwo ina 50 no negeria ri Liverpool gucia ni magate gucanio yao ya mwisho in case mate ya mwisho ni mekunyitwo ni Bournemouth no kuingira kaingira tarama ile Chelsea angalia watu wa nani ile Chelsea menyanya Chelsea ni masoka iratu ni cia Manchester United kimera imera irariho wako vibaya so timu ile haruka ni Wolves Burnley na West Ham Tottenham ni kuhonoka ni bado ni dependent na gucanio ya mwisho tondu nona ni 36 na 38 no ginya game ya Saturday mundu gwitwo Tote akahura win na thaka West Ham akihituke nakio akihetukana ndagathurika ni koru muno ka Spurs kahura na Everton ni ngumu sana ni gucanio ditu muno makiria no ndiraigua mashabiki ma Arsenal wedu wanyu ni Spurs makoro makiharuruka no bado no muraigua ati London derby cigakoci ci London derby Tote yake haruruka Tottenham mai harukite ndigutukorwo ina derby 50-50 mutiamenyekana na kumuri hihi niwe ati timu ya Arsenal no tari yakuro relegated thini ya kuma 1800 Royal ni wamenya ndio riu ni ndamenya riu mwakinya ikombe cigana cia ligi ya Ngeretha 14 riu 14 mwigana na Manchester ibere na mugwajai thank you very much no ni tumahot the CFA thank you na matiri na Carling Cup mebere cigana Manchester matire ati mebere ikombe cigana ai gikombe kimwe tu kia English Premier League acha wewe ni tuva wa mathako right bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro akirafu kia Bandari FC kuma gicua-ini githite na mbere na kuona rukungu thini wa ligi ya Kenya Premier League muthenya wa ira magikandwo na bao igirete macokio ni APS Bomet gucanio ria rathakirwo Kwale Stadium Hilali Juma akiona neti maita mothe meri gibindi-ini gia keri na kwe Bomet point 3 cia bata makiria gutigirira ni matigara thini wa ligi ino kimera giukite uyu haha ali coach Sami Pamzo. Kwanza nafurahia sana vile vijana wangu wamejituma leo. Tulikuwa tumesikizana hii ni kama finali kwetu, manake nilikuwa najua tukiweza kupata hizo points 3 ugenini then tutakuwa tunabaki ligi. Na hapo ndio hiyo ndio kitu tunafanya. Ukiangalia first half ilikuwa ngumu kiasi. Bandari walikuwa wametukaba, ndio walikuwa wana defend poa, lakini sisi hatukuchoka kuattack. Then second half tukakuja tukapata hizo opportunities. Na mimi wanaambia players wangu individual brilliance. Bandari riunia 10 na point 41 nao APS Bomet makiganira namba 12 na point 40 ino irare hibitano ya mugwanja ya nyana keci cia gicua-ini guthaka matari uhotani mekuinukia.
Anyarari nguthicia ihenya rĩa mita 3 kũrũgama gĩko na maĩ Winfred Yavi Mutile, Faith Cherotich na Muganda Peruthe Chemtai magakorwo marĩ kĩharo-inĩ kĩmwe hingo ikereka rĩa Prefontaine Classic Diamond League mwena wa Eugene USA tarĩki 4 mweri-inĩ wa Julai. Yavi ũrĩa nĩ njorua ya Olympics, Cherotich nake arĩ njorua ya thĩ na Chemtai agĩtĩra ũhotani wa mahenya ma Olympics magakorwo marĩ kĩrorero kĩa macambĩki magĩtindĩkana kũmenya nũ koigi. Rĩa mũthia aikia ya tatũ mekorire kĩharo kĩmwe nĩ mweri wa kenda mwaka mũthiru higo ya Tokyo World Championship makĩyũkia mĩeke yothe ĩtatũ ya ngoga. Ja wa bũrũri kĩrabu gĩa Southampton nĩgĩcoketie cira riko wĩgiĩ itua rĩa gwĩkio ja wa playoffs mbĩtĩka-inĩ cia Championship makĩrĩka nĩ matũmire mũthigani kũrĩa ang'ethanĩri ao magĩtabania meharĩrĩria irabu cia Coventry na Ipswich ikĩgata tigiti wa ligi ya EPL macagara thĩinĩ wa ligi ya Championship. Kamĩtĩ ya mĩtugo ya English Football League ĩgĩikia ja Saints metĩkĩra ihĩtia rĩa gũkungia wara hingo ya ngucanio yao na Middlesbrough ya ikereka rĩa semi final. Muthia nyabara na njorua ya ligi ya Europa Unai Emery nĩ amathĩte gĩkombe kĩngĩ na kuongerera ndiro-inĩ yake ikombe cia ligi ĩno agĩtongoria Aston Villa hwaĩ kwambura na kunyararithia Freiburg ya Germany na bao 3 gwa gĩbũgũ ikereka-inĩ rĩa finals rĩrĩa rĩathakĩirwo mũciĩ-inĩ wa Istanbul bũrũri-inĩ wa Turkey. Rĩa mũthia Villa yahotete gĩkombe oro gĩothe gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya arĩ mĩaka 30 mĩhĩtũku. Nyota ũrĩa rĩu uinĩkĩrĩirio nĩ ũtongoria wa Unai Emery. Rĩu kiumia njamba ici cia Ngeretha ikaumagara gũthiĩ Etihad akuinĩkĩrĩria ligi ya EPL magĩtindĩkana na Manchester City arĩ thutha wa gũkorwo mekĩrĩte mondo tigiti wa Champions League akĩmera gĩũkĩte. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ Jetathe Super Lady mũgũre wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Jetagwo the chairman Bravo Gacho Wajeri kuma Muthithi Kĩgumo county ya Murang'a. Na de supporta munene muno wa game mashinani kore county ya Murang'a, ga support timu ta Joy Stars, ga support timu ta Muthithi Sportive, ga support Genda All Stars, thĩinĩ wa NSL ga support timu yetagwo Kabati Youth, thĩinĩ wa Premier League ga support timu yetagwo MCL Story ya Mobi, thĩinĩ wa Korea Ngeretha the Great Manchester United, the one and only timu ya rekodi. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netufa wa madhako na Inoro FM. Tondo sura yako ana muzeri akejeta na mwena na kierera ndirikania ciothe ciaria tirabu akejeta na mwena na kierera ndirikania ciothe ciaria tirabu susi asiriria timona ne oirura muria na ketwa na ngoro wekendo akenothia Idene mokwando irenge kera ngigo
muthuri gwari muicia kio miaka mugwanja ithene mukwando irekekera ngingo muthuri gwari muicia kio miaka mugwanja susi muthuri goi majera ne airwa riboti ukahikirione kenu thiore oinaga ndiramakire ndona thamaki cibo ukwambani ndegwo nĩ Ngai na Saitani ndiramakire ndona thamaki cibo ukwambani ndegwo nĩ Ngai na Saitani thiĩ kũ ũngĩahete ũhoro wa ma nĩngĩbangĩte wĩroharaga nĩ ũndũ wa kwaga mathabu mũciĩ wa wendo wene nĩ arĩ na kĩrumi ayarautia thuria ya matwecira wega mũciĩ wa wendo wene nĩ arĩ na kĩrumi ayarautia thuria ya matwecira wega nama kĩhoto kĩhũthĩke Nenie ngoria ndaiga njĩrwo ngũikie tondũ ndatuĩrwo thĩnja no ng'eirwo arĩ niĩ na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka ratheka Yesia thamba itiotaga mwaki rĩngĩ Nyamere samano ya butha nĩ poisoni Mbeca wĩnacio nĩ njega ĩtĩno gĩkuũ Ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba Mbeca wĩnacio nĩ njega ĩtĩno gĩkuũ Ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe Kũhonoka Ngajĩkĩre kanjũ Ĩya hoiti Ya hoiti Haya basi tumwitaga Sam Kinothia onake etagwo Maina wa Nyaguthie akĩingĩra kinya wenge hapo sasa mũthĩ nĩ TBT Wendo wakwa nyita gĩkeno kĩrũmie ũtũrĩ ũgĩthũgũ na goro ta iyĩndĩ Wendo wakwa mũciĩ waku wĩ mũrũmu wĩkĩre matũ baba na kanua tumie nomĩre nyũmba ndĩakagwo na ya wakinĩ wĩkĩre matũ baba na kanua tumie nomĩre nyũmba ndĩakagwo na ya wakinĩ Wendo wakwa kũna niĩ nĩ ngwendete Uragia nĩũndũ waku Ona kĩina nyinaga nĩguo yaone Rutonga werirwo nĩ matigari Na kanyerekerirwo kainagio nĩ mwene Rutonga werirwo nĩ matigari Na kanyerekerirwo kainagio nĩ mwene Kinya wenge mwendwa wakwa Takũrutire gatũra karĩ ikeno Karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania Kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu Karĩ maigũrũ kũndũ kwa magegania Kũrĩ mũthenya wa kwenja thenge nderu
ingi kigya gitu malabu makwa matinge utione oge kigire bojana ingi kigya gitu ya kinge watoria ngoro negake karera getioke kwenye nyori gwaku ureta kwanganga mwendo kinderetie etareda we unagwo ni ria njira kuria orugo tingegirio karia wega etareda we unagwo ni ria njira kuria orugo tingegirio karia wega kinya wenge mwendo wakwa takurutire gatura kari keno kari maigoro kono kwa magegania kuri muthenya wa kwenja thengenderu kari maigoro kono kwa magegania kuri muthenya wa kwenja thengenderu anyone sha mena mesene limame moraga kinya ya goroba madekaya rokerwa uratete kinelia wakuta mutumi yangaza anime ingende kora goge komisi kinelia wakuta mutumi yangaza anime ingende kora goge komisi Barutani llegó tire oye, yo ne dirito nave muñeti. Lo canani que ide mate na ondige, ando me dogo machudaga karata. Lo canato me duare wako bogoda, ando me dogo machudaga karata. Lo canato me duare wako bogoda. Kinya wenge mwendo wakwa. Takurutire gatura kari keno kari maigoro kono kwa magegania uri muthenya wa kwenja thengenderu kari maigoro kono kwa magegania uri muthenya wa kwenja thengenderu nä ndagä ikumi itigarä nigetha turikie tabarĩra ya kuhagaria umuthi nä waigua icio njega uterĩgĩte gũcigua hĩndĩ tuona kanya nĩ wega ikahũrwo moja kwa moja rĩu kana nĩ wĩguĩte rwĩtagwo ngirĩthi Tuthaka waku wakemerera kiresi mama Tuthaka waku wakemerera Thakame hakuna kwangwera nesegwithania Thakame hakuna kwangwera nesegwithania Ikaita ngenda kuona mwendo kea thina Ikaita ngenda kuona mwendo
nĩ ngatho tũmwĩtaga John Disho rũmbũ rwĩtagwo Gracie eni mũthĩ nĩ TBT na nĩ wega ũkaigua rũmbũ taru. Karibu sana Simon Kamode. Kwana atĩa bosi? Ndiĩ na kaũru korote. Nĩ kwega. Ĩĩ tutia gĩũka mwakinya. Mwena wa Karende. Na wa Karende wa Ndeithi. Ruth wa Karende Ndeithi. Nĩkĩ ũraruta? Gucio nĩ gwetha rĩra. Kae kĩndũ gĩkĩ kĩa mũnene. Nĩ kaheo aranjethera. Onena maũndũ make. Maũndũ makwa nĩ marĩkũ mahũthũ ta mwandĩkĩre. No ũrakũngũĩra ũhotani. Ndagũtigaga. Rĩu ũkũngũĩra na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu niĩ thindi yaku ĩrĩ wa mbere nĩ gũthiĩ kũrĩa tondũ ndirakĩnyua. Nĩ kũrĩa ũgĩkĩrĩaga wega. Nĩ kũrĩa rĩu hena mbeca tũraugire tũkuona 10 na cigana. Karanji gaku hĩndĩ ĩrĩa ũtarananga ũrĩa akambia cigana. Ningĩ nĩ ranji ndĩaga o ĩrĩa njega nĩ kũrĩa ya matano eni kana matandatũ kana ũguo ranji no rĩu ya gũspoil nĩ tũkĩrĩaga kidogo goro kidogo eni nĩkĩ njia 500 eni kai haha ũkũrĩa kĩ kai haha Kilimani ũkũrĩa ngima na ngũkũ kana ngima na nyama niĩ ngĩoya handũ ngĩenderio ngima na ngũkũ 70 kũ ngima na ngũkũ kũ Utawala ona to Utawala marima nĩ maingĩ ngima na ngũkũ 70 kũ kai ngũkũ yo kare musu karĩire kwisi wewe kere kũmenya kũrĩa yumĩte no nĩ ũkũrĩa ngima na ngũkũ gakoti. By the way rĩ niĩ tũngĩthi nawe no make mũno ndingĩrĩ ona kĩ tũngĩthiĩ nawe nĩkĩ kwanjĩ kĩndũ kĩa mbere ingĩona handũ ndaingĩra niĩ ingĩkakora handũ ndaingĩra handũ ha mũndũ oke arehaga kamenu niĩ nda mũndũ ũroka ngamũria kwĩ mboco mboco thubu na ikira chapo igire chafua nehe haha ũguo mbeca iria ũngĩra nyingĩ mũno Kamore nĩ cigana wĩ hakuĩ gũkua yakira igana mama ndingĩrĩa Raji gũkũ nĩ kũngĩra irio cigana itakĩrĩ ya gũkũ niĩ harĩ mũtumia ũrĩa wĩ harĩa niĩ haha no akarĩndĩ angũrĩire haha ũũ no akarĩndĩ angũrĩire akarĩndĩ nĩ ikaraga ũguo akani spoil we atirĩrĩ ndangĩrĩ harĩa Kamode heje hau ingĩrĩa mangaingĩra aretetie soda araigua ndarigwo kamandarĩra na ciao nĩ ndakoretwo ũreciria ndaiguire atĩa araigua soda nĩ 150 ndarigwo kamwandaranĩria na yao ũguo nĩ mbeca ikiuma mũhuko nĩ problem nene mũno problem niĩ nyenda tarĩu ndarĩa njũkagĩra na ngarĩa ndũma na karia ndũma we ĩraingĩha nĩ ciringi 70 na iria gĩkombe karĩrĩa kĩrĩu rĩrĩa ng'ombe ndũma na iria 70 ĩni na nĩ ndũma ndĩrahũna nĩ njega kũndũ kwene ũkũnyonia hau ha marima warĩa ngwacĩ nĩ 60 ma na nĩ ngwacĩ nene hau nĩ hega nĩngũmuonia inyuĩ mũtige tiga gũitanga mbia stop throwing away money kengwĩre o ũrĩa ũrahũthĩra mbeca noguo ciũkaga ĩyo nĩ mĩario yaku na gũkũrwaka no for real you spend money you attract more money for real ungionia ngai budget yaku ni 500 akuheaga 5 ungionia ngai budget yaku ni 2,000 akuheaga 2,000 akuonetie ngai ne bia na nikio wiragwo tumia pesa ikuzoe ukemuonia yaku iko ya milioni yakuhe milioni okay ndukihuthira ka ni milioni yothire we exactly aikorwo ni wonetie ngai weekend wendaga 20 ni ari kuheaga wamuonia wendaga 2,000 ni cia kuheaga tigana uyu mbeca ciendaga guthikerwo huthira mbeca guthimanya mo nĩ ithimo ta ndawa tumia pesa ikuzoe huthira mbeca ngai akuhe nyingĩ akunengera ngiri kunengeraga ngiri ukahũthĩra na wiki ĩmwe endaga gũkĩrĩria ngiri ĩyo harĩ wiki ĩmwe aikorwo muonetie wiki ĩmwe wendaga 100 nĩcio arĩkũnengeraga ndwendo muonie ũhũthagĩra milioni ngĩmuonetie nĩ ũhũthagĩra wega na kahe wega haya tondu horo cio nĩ marute balance cia M-Pesa rehe balance we muhuthiri wa ngai akuonetie guoko gwake niĩ akende mutige rĩu na mutindatindĩkane tugiane mutindatindĩkanage hau kidogo Jeff Kamode nyaruzĩte cucu wao by the way pole sana ndronire agĩka video ira pole sana bwana Kamonde pole sana so tũngĩkoya rũtha next week ũguo rĩ to mũndũ no mwana wa gũthiĩ mũndũ mwe mũndũ no gũgĩthiĩ tondũ rĩu wenda gũtuonia tũcagũre nũ gũthiĩ
Ndewe. Ndugagithie ndigo. Ndakenda gugithie. Akarende ndugagithie ndigo. Na ni adiclare. Ani adiclare ate agora no guthie. Mwebange hau. Pole sana. Ona kure gwitu kwi mutumia uhurukite. Neighbor witu wetagwo Jane Wanjiko Njogu. Poleni. Ni wa hau haitu mugondo no guo witu uyu gugane guthi na ndona ta ngomba guthi Safaricom briefing. Akihurukia horo wa gatonga. Poleni sana. Nigukana hau afisi. Hati thina twamba guthie mucemanio ucio wa Safaricom. Turathi 10 exactly 10. Okay. Bye bye. Thank you, Jeff. Asante sana. Thainya cia rucini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rucini rwega ithaa-ini riri ria thaa 4 ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanira namo tukwambiriria kuria Kiambu kuria mendekithia maikundi imwe cia muingi aria marahinyiriria kaunti ya Kiambu igayo maita meri no marathie na mbere gututhura ndereti nene ni mendekithia maria matemanitio ni atongoria a matura aria marenda kugia na kaunti njeru ya Thika niguo ikorwo iri mwanya na ya Kiambu indi thathauria maundu ma watho maraiga mutaratara ucio ni muritu kuona ugukuruhania kungania thairi cia muingi itanacoka guthurimwo ni IEBC na macungiriro itwarwo bunge-ini ya kibururi na Senate gucirirwo kuo. Mwandiki witu Erwa Mwangi ni oratumenyithia horo uyu. Kurumirira mendekithia ma aikari amwe a Thika na ikundi cia anyiti itemi ati Kiambu ikorwo igiaturanio maita meri na gukorwo na kaunti ya Thika na Kiambu, maoni matiganite ni mathiite na mbere na kwiyumiria. Wakiri Maina Kamunya akiuga ati ni riendekithia riega riria no rifuatire mutaratara wa kiwatho niguo rikinyanire. Njĩra iria cingĩgererwo nĩ njĩra igĩrĩ, no kũgĩe na njĩra ya popular initiative kana kũgĩe na njĩra ya bunge. Na njĩra ĩrĩa maita maingĩ andũ mangĩenda kũhũthana na popular initiative, harĩa andũ mangĩthondeka petition, mauge nĩ marenda Kiambu yaturania maita merĩ. Petition ĩno magũthondeka rĩ, ĩbatiĩ yathondekwo petition, ĩcoke ĩthondekwo ta bill. Yathondekwo ta bill rĩ, ĩcainwo nĩ aikia a kura a Kiambu arĩa registered nĩ IEBC, at least 15% of the residents of Kiambu County arĩa nĩ voters. Wona macaina gĩcunjĩ kĩa at least 15 kia aikia kura Kiambu rĩ, then from there petition ĩyo rĩ ĩtwaragwo kũrĩ IEBC. IEBC magathi makoya petition na irore iria ciracainirwo, magaverify atĩ andũ arĩa maraikirie kura arĩa maravotire nĩ petition ĩyo othe nĩ kia kura thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ rĩrĩkithia rĩrĩ rĩbataire na kwanjĩrĩria na ũngania wa irore cia aikari a Kiambu na gwĩtĩkĩranĩrio narĩo nĩ arĩa aingĩ thutha wacio gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC rĩcoke rĩcirĩrwo bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu na rĩhĩtũkio nĩ ajumbe arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate na ona rĩetĩkĩrĩka rĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri mũtaratara ũrĩa augĩte ti mũhũthũ. Mauma hau rĩ, ikinya rĩa gatatũ nĩ kuoya IEBC yarĩkia wĩra wao na yetĩkĩria atĩ petition nĩ ĩramũkĩrirwo rĩkĩrio kura na aikari a Kiambu kuma hau ĩtwaragwo the county assembly ĩtwarwo kũrĩa kaunti ya Kiambu kũrĩa MCAs na mamĩthiĩ through macoke maikie kura na mangĩikia kura 2/3 of them kana arĩa tugaga majority metĩkĩre atĩ Kiambu nĩ batiĩ kũgania maita merĩ rĩ, watho witũ wa gatiba wa article 188 yugĩte atĩ no nginya bill ĩyo ĩhetũkio nĩ at least the 2/3 of all members a National Assembly na Senate. Koguo bill kuma county assembly ĩtwarwo parliament. Nĩ rĩendekithia rĩrĩa aikari na anyiti itemi kuma mwena wa Thika merĩkithĩtie atĩ makiuga matikoretwo makĩamũkĩra motungata na njĩra igwete thengia ya gũcangĩra igoti inene harĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, makĩendekithia Thika, Ruiru, Juja na Gatundu cierĩ ciĩrĩgĩrie hamwe na Gatanga. Ona ũngĩgania Kiambu maita merĩ, Thika nĩ gũkorwo ĩna andũ
makiria ya milioni 1 na 200,000 na koguo igukorwo irio imwe ya kaunti iria nene muno thiini wa Kenya. No warora mabarabara ma Thika na thoko citu cironeka kaihetwo gitio ni mbeca icio ciarogotirwo kuma Thika. Woka gwi thibitari wa Thika level 5 twarogotire milioni 242 na wathie thibitari yo itu ndacio the turaigwa gutire dawa na maundu maria mangi. Iria Anthony Njuguna muthathauri wa maundu mangi uteti kuma Gatundu ya muhuro akiuga ati kinya riri ritiagiriire kwa ihinda riri amu ni rikurituhiria muingi murigo munene makiria wa uriho wa mishara iria itaronekana o riri gukoretwo na merikithia makunyihia icigo imwe akiuga ati ino ni ndeto ikugitio uteti thiini wayo. Tena kwina murengo wa kisiasa urenda mwena umwe gaywo nigetha mtu fulani kana gakundi ka andu gateithike na kuoya itecio hatari ucindani munene tondu magairwo kamwena karia mundu angita gake. Ishesheni yakwina Inoro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Nĩ ngatho Weru. Tuthie kungi nakuo kuria mwena wa Embu kuria nyitite miruhonge-ini rwa ukui wa nduthi ariu maraiga nĩ nginyagia aria maramarugamirira miario-ini na thirikari igie garama ya maguta makorwo magikinyia mendekithia ma andu othe edeti mao kiumbe. Maheanite uhoro uyu riri miario irigireirwo guthie na mbere anyitite miruhonge-ini rwa ukui makihe thirikari yo kiumia kimwe ikorete ithuranitwo kwaga uguo macoke mugomo-ini muthenya wa keri kiumia giukite. Mwandiki tukuri Embu Anthony Ndwiga. Ndereva cia matatu gwatana atwarithia a nduthi miena itiganite o kaunti ya Embu ni maugite ni magukiria gwa kavinda ga kiumia kimwe kirio kivecanitwo niguo gwitikiria miario karigati ka thirikari na nyingi temi niguo gucuria kivonia kia thina wa maguta uria uthite uko kigumira bururi. Marito makwa mbitagwo Riki coordinator wa bonda bonda nini ngiuga guti undu thirikari mekite kugwithia ndisiro na ciringi 10 plus na petrol na ciringi 1 fo ndisi maratwika atia tura tukuga twa kigumi kitwa vesana tukarugamingiria nduka wala petrol station itikase ukarugurwa magora mate awethio maguta kuma kiume gioku mithenya mugwanja ya vesana twagwa gwatwikana mugomo no arugamua kwa mithenya mugwanja tutiese mithenya mugwanja kwa magacoka ringi mugomo ri maria kwiguzana maguta maria kugwithua kana ni atia kuguo ndura ningiuria ni atiriri thirikari ni itigerete gwethiria maguta na niguo ukui ukorwo wina raithi tondu taru ava already ngari tigaru mugomo wathira ngari ni thaino kuma kiria sako ya Kemo na makiga ya Kianjokoma aino ni 120 ni gana ria kibao wathi kuroria indo cia thoko thaino turareterwa mirigo ere ya kinya kuma thaino iratonya na goro kogua na nyanya taru turaituma gwethirie kuma turaya makinyeriu 70 tureciragia ni tukureterwa nyanya ya raithi niguo tumenderie kuma 50 gwikuruka nyanya kwera rugamira wa 80 maugite karigatiri ka miario ino matina wingi metererete tigagia gwitikanirwa wakogwa kwa mbei cia maguta na kwaga uguo matonyere mirurungano na ruka vindari gaka etimakorwo makigwagwa makena niguo mambitaga na ni sawa sawa nundu wa uria kurathie na mbere ni bakwa ndikuonaga mugomo uravaite kuthira wakora maguta matikugucaga tondu athathauria maundu na aria turathikiriria na uria marataria ni marauga makauga atiriri minister arai na vinya no voti wa kuveregenya kuria maveregenyaga makathondeka maguta magwe immediately riu avavambiriria kwirwo ati ni mithenya mugwanja tutiramenya ni ndu igireterwo mithenya mugwanja ana nene acia ngari no natako kwi vandu mathie kwa wakorwa ni metikira magora mate awethio maguta kuma kiume gioku mithenya mugwanja ya vesana matigase ukarugurangia petrol station kana ndui mate awethio maguta ukuntu niguo twagwa na ona twagwa makianjokoma ni msi wana tutiendaga thogo no lakini thogo gaturetagirwa watu wanakuna ewa uwo ni maugite wanario aria mathurite kwa mai gatagatiri ka miario no matikae gwitikira kwa makiariria maundu mao no ate makoe makiririkana Kenya ni mamaroretie guru niguo gucuria kivonia kia mathina megie maguta guku bururi-ri tutieganiru riu nundu kindu kia mbere kuga tutieganiru ni kuga atiriri mundu uria turakuaga na mbia nyingi twathie na mbere na kumukuga na mbia wa iria turamukuaga nacio nyingi another 7 days undu uria turona utagirire bata uria kire kingi tutethia ni gukorwo atiriri maguta ni magwa iminjete nigetha na tuvote kugwitheria mundu uria tukuaga group iri uguo iraririe tafadhali mutikanariganirwo ti mundu mwavenia angoro ni maveni muravuthire ngai ndavena gua na ni mukuona anja ya undu ucio mukorwo mwaritie ki maveni
kira kivonia miario karigatiri ka thirikari na nyiti itemi ni ambite kwamba guturwo kavinda ga kiumia kimwe nigo kuuta mweke wa miario karigatiri ka nyiti itemi onthe nigo kwa makigucanira na kivonia kiria kio gigwitikanirua ya kufata gutwaithia na mbere vururi ngi reportera kuma kaunti ya Embu bitagwa Anthony Ndwiga. Nĩ ngatho Ndwiga. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na thirikari Amerika nĩ thitangĩte president wa tene wa Cuba Raul Castro na mahĩtia ma gũthugunda njama ya ũragani. Castro agomeirwo nĩ thitango ya kũgũithia ndege igĩrĩ kũrĩ mwaka wa 1996 na gũcũngĩra ikuũ cia andũ ana harĩa nĩ hamwe na raia atatũ a Amerika. Mũtongoria ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 94 acukagĩrwo gũtabania ngero ĩyo hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnene wa mbirarũ cia Cuba. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo president wa bũrũri ũcio Miguel Diaz-Canel nĩagithĩtie kĩene ciro cio akiuga ndũrĩ na mwerekera wa kĩwatho. Mũnene wa watho bũrũri-inĩ wa Amerika nĩwe Todd Blanche oigĩte thirikari ya bũrũri ũcio kũhetũkĩra kũrĩ president Donald Trump ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩriganĩrwo nĩ raia ayo. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro